Ithenyaini rĩa kunyihia mũthongamano wa macira magoti-ini riu Mucirithania munene David Maraga nioritie akenya kuhimbiria njira cia gutuithania macira hatari guthii igoti-ini. Augite macira manini andu no mahuthire athuri niguo guteithia igoti hari kunyihia macira maria mari igoti-ini undu mwena namba ya ohwo bururi-ini. Courts here all concentrated in Eldoret town from the entire Uasin Gishu county. It's an issue I have discussed with the governor this morning. I'm happy to report that the governor has promised to give us pieces of land at Muiben. Akiariria kamiti ya ahuthiri ya magoti mwena wa Eldoret, Maraga ni akumitie kaunti ya Uasin Gishu ni undu wa gwaka igoti ria mwanya riria rihuthikaga gutuithania macira manini hatari kumahe mithenya mwanya mwanya ya guthikiririo. We are not going to have to fail. We completed all the election petitions in 2013 within the time specified, and we are even more prepared this time, although they will be many and we will be able to handle them. Akiheana muhiano wa igoti ria Chuka, Maraga nioritie kaunti ciothe kuhimbiria mutaratara uyu kuona ati igoti ria Chuka ni rituithanitie makiria wa macira 250 nja wa igoti niguo kuhe igoti ihinda riiganu ria guthikiriria macira maria makaumana na githurano twerekeire. Mucirithania munene akoretwo agithiururuka bururi-ini akirora wihaririria wa magoti mothe kaunti-ini 47 wa guthikiriria macira maria magatwarwo igoti-ini kumana na githurano kia mweri twerekeire. Gate nderithiria Kameme TV, njita Kamau wa Mwangi.